Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩri. Ũmũthĩ tũrarikĩra thĩinĩ wa ndereti ya ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko. Nĩ thukuru itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ cia kothi cia moko nĩ nyingĩ mũno makĩria, no itiĩkagĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa tuonaga mabũrũri-inĩ marĩa marĩa mathiĩte na mbere, ũũ atĩ mabũrũri macio maũndũ mathiĩte na mbere nginya mabũrũri macio marĩa makũrĩte na gĩkĩro kĩnene nĩ magaga aruti wĩra a kothi ici cia moko. No arĩa twĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ makaremwo nĩ gũthiĩ kũruta mawĩra mabũrũri-inĩ macio nĩ gũkorwo matirĩ na maratathi ona gũtuĩka nĩ marĩ na gĩthomo. Na kothi ici cia moko, thukuru cia kothi cia moko nĩ imwe cia cukuru iria ngũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwa mũhiano, reke ngwĩre kaũndũ hihi ũtaramenyaga, thukuru wa kothi cia moko wa Kabete Technical nĩguo thukuru ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwaka ũyũ ũrakũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa wanjĩrĩirio, ũkĩanjĩrĩrio mwaka wa 1924. Mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrutani mũnene kana mũrũgamĩrĩri kana principal wa thukuru wa Nyeri National Polytechnic oĩkaine ta David Mwangi. Makĩria ũguo nowe ningĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani arĩa marũgamĩrĩire thukuru cia kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ makĩria ya ũguo nĩwe ũrũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa ngwatanĩro ya cukuru ici thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika oĩkaine ta David Mwangi. Karibu sana. Asante. Ndiĩ kana ngũgwĩta mwarimũ ona gũtuĩka wĩ mwarimũ na njĩra nyingĩ, wĩ mwarimũ, wĩ mũtongoria na njĩra nyingĩ. Karibu sana. Okay, asante. Ĩĩ. Nĩ ndagĩtarĩria wega tũkĩanjĩrĩria haha na thukuru ici cia kothi cia moko, wĩ ta mũrutani tũtarĩrie bata wacio na itemi rĩacio harĩ ũtonga wa bũrũri nĩ irĩkũ? Okay, thank you Bwana Mũcoki. Na no nyende kuga mũthikĩrĩria wothe harĩa arĩ, no tũrĩ tũkorwo nake ndagĩka iria tũgũkorwo haha nĩgetha tũtarĩrie ũhoro wa kothi cia moko harĩa tũkinyĩtie thĩinĩ wa Kenya. Na no nyende kuga bũrũri wothe ũngĩenda gũthiĩ na mbere na ũngĩenda gũthondeka ũtonga, no nginya twĩcirie nĩ kothi irĩkũ cia moko tũrabatara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ tũbataire kũnyita maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa Kenya, tũmenye ithuĩ tũrĩ andũ a agriculture, tũmenye ithuĩ no tũkorwo tũgĩkorwo na nyamũ ta fishing kana blue economy, twĩcirie no tũkorwo na mining, nĩgetha tũgĩciria skills iria tũrabatara nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithia na maũndũ macio rĩ, tũcithomithie cio iria igũtũteithia nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũria ũtonga wa bũrũri ũyũ witũ. Ũguo bũrũri wothe ũtarĩ na skills ndũngĩhota gũthondeka mbeca na ndũngĩhota gũkũra. That is, na nĩguo ndingiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ona mũndũ ũrandĩkana ũmũthĩ oragia mũndũ atĩrĩrĩ, no ũhote gwĩka ũna? Akauga no hote gwĩka. Angĩkorwo no ũhote gwĩka rĩ, mũndũ ũyũ ũcio agakũhe wĩra nĩgetha ũmũrutĩre wĩra. No angĩkorwo ũthomete na wĩna maratathi na nĩ mega mũno no ndũrĩ ndũngĩhota gwĩka, nĩ kuga ndũrĩ na skill na ndũngĩteithia harĩ ũkũria wa bũrũri. Ũguo skills nĩcio ibataire thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha bũrũri ũkũre. Na mũndũ wothe harĩa arĩ nĩ abataire kũnyita mwana na make sure mwana nĩ kũrĩ kaũndũ oĩ na kũrĩ kĩndũ angĩthondeka kana kũrĩ ũndũ angĩka na moko make. Ĩĩ. Ũrĩ ta mũrutani kũrĩa thukuru-inĩ wa Nyeri National Polytechnic, nĩ mageca marĩkũ kana marima marĩkũ wonaga gũkũ bũrũri-inĩ ũũ atĩ thukuru ciĩkuo, ciĩna macini na kothi ciĩkuo, no arutwo matiraciyũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana kuona bata wacio ta ũrĩa we ũraciona? Bwana Mũchoki, ngwenda kuga atĩ thĩinĩ wa Kenya harĩa tũrĩ, harĩ indo igĩrĩ tũbataire gũkorwo tũkĩrora mũno. Wa mbere, macini ici tũrĩ nacio ciumĩte mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno. Ici ciĩ thĩinĩ wa mathukuru maitũ. Na arimũ arĩa twĩ namo mathukuru-inĩ maitũ rĩ, matihote gũkorwo makĩruta wĩra na macini icio irĩ thĩinĩ wa mathukuru maitũ. Ũguo mwarimũ ũcio nĩ enda kwamba gũthomithio ũhoro wa macini icio nĩgetha acoke nake ahũthĩre macini icio gũ train mũrutwo ũrĩa anengeretwo. So ũndũ wa mbere na thirikari hau nĩ ĩrarora mũno nĩ atĩ mwarimũ ũyũ twĩ nake nĩ arĩkia university, nĩ arĩkia college, no ndĩrahota kũhũthĩra macini ĩrĩkũ ĩrĩa. Rĩu nĩrĩo igeca rĩa mbere tũbataire gũkorwo tũgĩthondeka. Igeca rĩa kerĩ nĩ kũrania atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ arathoma na mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo wa gũthomithia mwana ũyũ rĩ, nĩ skill ĩrĩkũ mwana ũyũ aranengerwo? Tondũ wa mbere no ũkorwo na skill ũrĩa ũrathoma ũmũthĩ, na ĩkorwo skill ũrathoma ũmũthĩ ndĩngĩgũteithia. Njĩra ya ngerekano nĩ atĩ twĩna ngari nyingĩ mũno, na tũngĩrora ngari cia ciambĩrĩria cia kaburaita rĩ, rĩu itirĩ thĩinĩ wa market. Ũngĩũka rĩu tũgĩthiĩ ũhoro wa ngari iria irokire thutha-inĩ rĩ, itirĩ thĩinĩ wa market. Rĩu tũrauga ũhoro wa hydrogen, tũrauga ũhoro wa electric. Ũguo nĩkĩ ũrathomithia na thĩrĩ thĩinĩ wa thĩrĩ tũkinyĩte ha. Ũguo nĩ tũbataire hingo ciothe tũkarora mũtaratara ũrĩa tũrathomithia rĩ, nĩ ũrahota kũingĩrana na harĩa thĩ ĩkinyĩte mwena wĩgiĩ technology. Ũguo tũngĩhota gũthondeka maũndũ macio merĩ, mũtaratara wa gĩthomo na mwarimũ ũrĩa ũrathomithia, nĩ tũkũhota kũruta wĩra na tũrute skill na mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra thĩinĩ wa industry. No tũngĩkorwo tũrathomithia ũrĩa tũreciria na industry ĩrĩ mbere itũ, nĩ kuga andũ acio matigĩkorwo magĩka ũrĩa makĩruta wĩra bũrũri-inĩ. Ĩĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, harĩ mũhiano ndĩrenda gũkũhe ũtũtarĩrie. Haha hena arutwo erĩ, erĩ nĩ marathiĩkire kĩrathi gĩa form 4, erĩ marenda gwĩka marenda gũtuĩka makanika. No ũmwe rĩ, nĩ athiĩ taũni ĩyo ĩ hakuhĩ na kwao ĩ Karatina, Murang'a, kana o kũrĩa kũngĩ. Athiĩ aingĩra garage atuĩka assistant makanika, mũteithĩrĩria wa makanika ũrĩa wĩ hau, na anjia kũrĩhagwo tũbeca twake oro mũthenya. Ũmũthĩ nĩ onio kuohora kũgũrũ, rũciũ nĩ onio ũrĩa injini ĩhingũragwo gũkũ, o kahora o kahora athiĩ agĩthomaga. No mũthia wa mũthenya ũcio rĩ, mwanake ũyũ nĩ arahenengerwo ciringi 100 kana ciringi 200 akainũka nacio, o agĩthiaga na mbere na gĩthomo kĩu. Ũguo nĩ kuonania thutha wa mĩeri 3, 4, 5, 6, mũteithĩrĩria ũcio nĩ ekũhota kwĩhingũrĩra kũgũrũ kũu we mwene kana kuohora injini ona amĩohe rĩngĩ tondũ nĩ arathoma. Mũrutwo wa kerĩ nake rĩ, atua itua rĩa kũingĩra thĩinĩ wa TVET kana thukuru wa kothi cia moko. Ũrĩa waingĩra kothi cia moko rĩ, kagana gaka kana 200 ũyũ ũngĩ araheo rĩ, ndegũkorwo akĩamũkĩra mbeca icio tondũ ũyũ athire kĩrathi gũthoma. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũyũ waingĩra haha garage athiĩ cukuru na haha nĩho hena umithio kĩmbeca? Thengiũ bwana Mũcoki. Ngwamba kũnyita ndeto icio maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mwana ũcio ũrathiĩ garage akamba akoya mbeca, nĩ hatũcoketie na thutha mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region. Tondũ tũngĩgeria kũrora ciana iria cingĩrĩte thukuru cia technical thĩinĩ wa Kenya, twĩna ciana 387,000. Ũngĩrora Mount Kenya West, ĩno yambĩrĩirie haha Nyandarua ĩkarĩkĩria ĩgathiĩ Sagana Murang'a, twĩna ciana kĩndũ 26,000 out of 200 and, 387. Ũngĩrora Mount Kenya East mwena wa Meru, Reke tũcokere namba ĩyo rĩngĩ. Yes. Arutwo othe nĩ 380,000. Ma 387,532 arĩa marĩ thĩinĩ wa TVET in Kenya, thukuru 200, 300, 215. Na a Mount Kenya? A Mount Kenya West, thukuru 24 rĩ, twĩna ciana less than 27,000. Haya, wathiĩ Mount Kenya East harĩa Meru tũrĩ rĩ, twĩna thukuru kĩndũ 23, nacio thukuru icio ciĩna ciana kĩndũ 45,000. Ũngĩtua kana 26 na 45 rĩ, iroka kĩndũ 71,000. That give you less than 18% ya ciana iria cia Mount Kenya iria irĩ thĩinĩ wa TVET institutions in Kenya. Rĩu rĩ, na hĩndĩ ĩyo tũrauga ciana irĩ thĩinĩ wa cukuru citũ rĩ, ti kuga atĩ nĩ ciana cia kuma Mount Kenya. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, 100 rĩmwe rĩnengagĩrwo mwana ũcio athiĩ harĩa rĩ, tugaga ithuĩ tũrĩ andũ a biacara. Na ngwĩciria mbere ya ciana ithiĩte thukuru rĩ, hau nĩho ciambaga gũteng'era. Wana wathiĩ thukuru taũni ta Mwea nĩ ũndũ wa mũcere, ciana ciyũrĩte hau. Wathiĩ taũni citũ ciothe ciĩna Grogon. So handũ ha kwamba gwĩciria mwana ũcio ambie athiĩ thukuru agĩe na skill ĩyo rĩ, ambaga gũteng'era kĩ harĩa jua kali kana harĩa angĩona 100 rĩu rĩmwe. Na nĩ waiguaga tũkĩrwo nĩ twendete kĩ twendete mbeca. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũcoketie na thutha, because na no nyende mũthikĩrĩria harĩa araigua othe na atongoria othe maraigua thĩinĩ wa Mount Kenya, ciana icio othe twĩ nacio, ti atĩ tũtirĩ na ciana ibatiĩ gũkorwo thukuru, ciana icio othe ibatiĩ gũkorwo icoketio thukuru, tondũ na thirikari nĩ ĩheanĩte mbeca cia gũcokia ciana icio kĩ thukuru. Wa kerĩ, mwana ũrĩa ũrathiĩ kũruta wĩra harĩa Grogon rĩ, na akamenya na akagĩa na skill rĩ, nowe woka thukuru na agĩa na skill rĩ, ciana icio ithuĩ tũtirenda kũmenya kũrĩa mũndũ agereire skill yake, tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, to ũkorwo wĩ warĩ disadvantaged, ndũngĩahotire kũingĩra thukuru, no nĩ waheo kamweke ĩ, wathiĩ warutwo wĩra nĩ mũndũ ũĩ wĩra. Ũngĩrutwo wĩra nĩ mũndũ ũĩ wĩra rĩ, ũrĩa tũreka rĩu nĩho tũrakorwo na nyamũ ĩretwo recognition of prior learning. Na recognition of prior learning tũrauga atĩrĩrĩ, o kũrĩa ũkaruta skill, either formally or informally, ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ gũthondeka ngari, nĩ njũĩ gwĩka engine overhaul, na nĩ njũĩ gwĩka braking system. Ũngĩtũ convince, ũke ũtwĩre tũgũtware process tũ convince, tũgũkũhe kĩgeranio, na twakũhe kĩgeranio wona wahĩtũka rĩ, tũkũhe certificate. Ũguo ũyũ ũkũgĩa na certificate ta mũndũ wĩkĩte diploma, ũkũgĩa certificate ta mũndũ wĩkĩte certificate kana mũndũ wothe wĩna artisan course. No gwakinya wĩra, gũtirĩ mũndũ ũngiuga ũyũ no nĩ athiĩte thukuru, ũyũ arutĩirwo jua kali. Na no nyende kuga mweri 22, Friday ĩno ĩngĩ ĩroka, thĩinĩ wa Kenya, our president will be having the first graduation ya andũ arĩa mahotete kũnengerwo certificate through recognition of prior learning. Na no nyende kuga Nyeri National Polytechnic nĩ karehe arutwo kana arĩa maka graduate andũ 137. Nĩ tũgakorwo na thukuru ya Kitale, nĩ tũgakorwo na thukuru ya iria ithomithĩtio na Danita, National Training Authority, na nĩ tũgakorwo na Titanic ĩno yenjaga kũrĩa Mombatha. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, ciana ciambe itwarwo thukuru thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ thirikari nĩ ĩheanĩte mbeca. Ũyũ ũngĩ nake wathire jua kali rĩ, nake arehwo thukuru, arehe o kĩgeranio, tũmũhe certificate. Makinya hau nĩ marĩhotaga gũkorwo magĩcindanĩra maũndũ mawĩra marĩa maretanĩrwo nĩ thirikari, either national kana county, kana ona akorwo aruta wĩra waku, no ũhote kuonia andũ atĩrĩrĩ, ona tondũ mũranyona haha ngĩruta wĩra rĩ, niĩ ndĩ mũtho Ndĩ mũthomu. Na ũrĩa ndĩreka rĩ, no ũkorwo na confidence na wĩra wakwa, tondũ niĩ ndĩ na kĩ na certificate. Na kũrĩ kũndũ andũ aya matangĩona mawĩra matarĩ na certificate? Ya, tondũ ta rĩu ũngĩrora, no nyende kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ciana reke ndige kũmera ciana, tondũ andũ arĩa mareka recognition ya prior learning rĩ, nĩ athuri na atumia. Na nyambe njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa training gũtirĩ mĩaka na gũtirĩ grade. Twambe tũiguanĩre hau, tondũ wona weciria ũhoro wa grade rĩ, nĩ kuga mũndũ ũcio rĩ, nĩ mauga nĩ agũire. Na thĩinĩ wa skill training gũtirĩ kũgwa. Gũtirĩ kũgwa. Kũmenya gũcinĩrĩra nĩ kũmenya nĩ gũcinĩrĩra. Kũmenya gũcinĩrĩra na kuma hau gũtirĩ mĩaka, tondũ no ngĩrora athuri aya twĩ nao thukuru, twĩ na athuri a mĩaka 50, 60, na nĩ mareka wĩra wa skills. Ũguo twambe tweherie meciria atĩ college nĩ secondary kana nĩ primary. Tũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, college wathiĩ kũgĩa na skill ĩrĩa ĩngĩgũteithia nginya retire, kana ĩrĩa ũngĩhota nginya gũ shift career yaku wa retire, wambĩrĩrie wĩra ũngĩ. Rĩu ũngĩmenya ũguo rĩ, rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe is eligible to be a candidate. Ũguo ta rĩu arĩa marekire kĩgeranio gwakwa, andũ 38, na marekire recognition of prior learning na maragĩa na diploma yao, rĩu nĩ makũhota gũkorwo Aya ũreta prior learning nĩ arĩa Arĩa- waingĩrĩte jua kali, ũgathiĩ ũkamenya wĩra, ũkamenya wĩra, ũgacoka cukuru gwĩka kĩgeranio tu nĩgetha Kĩgeranio. ũheo certificate. Certificate. Na andũ acio no ngwĩre nĩkĩo ndĩrauga matingĩrandĩkirwo nĩ thirikari mbere, no rĩu harĩ wĩra ũranĩrĩirwo nĩ thirikari wa gũtuĩka arimũ a TVET, na nĩ njũĩ nĩ makũ apply na nĩ njũĩ nĩ makuoywo. Ũguo certificate ĩna bata, tondũ no ũkorwo na skill. No Kenya harĩa twambĩrĩirie nĩ atĩ no nginya ũkorwo na iratathi nĩgetha ũkorwo ũkĩandĩkwo kĩ Wĩra. Wĩra. No nyende gũkwĩra kaũndũ kamwe, Mũcoki, tondũ Nyeri National tũkoragwo na a lot of opportunities. Kwĩ tũragĩte na engineers maraumĩte Finland na mokĩte gũtest andũ a welding, na moka gũtirĩ mũndũ ũkũragia ũthomete nginya ha. Makwĩraga renga cuma size ĩno na ũcinĩrĩre. Wona ũrĩa ũgũcina na standard ĩrĩa ũgũcina nayo rĩ, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa moyaga. No matirĩ na ũhoro na kũmenya kana ũrĩ wa class 8 kana ndũrĩ wathiĩ thukuru. So ndingĩenda kuga skills, it is what you can do, not what you know. Na skills gũtirĩ kũiya na kĩgeranio. We ũgũthondekera cuma yaku hau, ngũthondekera cuma yakwa haha, na nĩ tũkwĩrwo nginya ira atĩ kĩgeranio kĩanyu nĩ kĩa rũciũ na mũgeka ũũ nĩgetha mwĩharĩrie, mũrengange cuma. Ũguo nĩ ũramenya atĩ rũciũ ngaroka gũcina. No rĩu quality ya gũcina gwaku nĩ gwatũma wĩke atĩa, ũhĩtũke kana wĩke atĩa, kana ũgwe. Yes. Na ti gũkĩgwa, nĩ gũcoka ho rĩngĩ ũnore. Ũnore. So, tugire gũtirĩ kũgwa. Andũ acio kuga ũndũ ũngĩ, andũ aya maroka gwĩka igeranio cia recognition of prior learning rĩ, mũndũ ũcio ndangĩgwa. Tondũ mũndũ ũcio ũngĩmũgũithia kĩgeranio rĩ, already atũraga arĩagĩra wĩra ũcio. Tondũ ĩkorwo braking system ya ngari nĩ ĩrĩ bleeding, nĩ ĩrĩ gũcenjia padi, angĩkorwo we oyo ũcio wa bleeding rĩ, kana oyo gũcenjia padi rĩ, wotire kũmũhe o certificate yake ya kaũndũ kau kanini. Ũguo it is not a full certification. It is not even a partial certification, tondũ angĩkorwo ĩna area ithatũ rĩ, na amenye ĩmwe rĩ, no ũmũhe partial. No rĩu aramenya kaũndũ kamwe thĩinĩ wa ĩmwe, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, it's a subset of one. Ũguo ũcio ũkũmũhe nyamũ tũmĩtaga certificate of attainment. Ona ũngĩthiĩ mũkawa nĩ ũkoraga andũ wĩra wao no gũkũnja tũtaurũ. Eh? Hiyo nĩ skill. No ndũngiuga nĩwe kũruga atĩ ũmwe certificate ya hospitality yothe. Ũguo ndĩrauga andũ arĩa othe marĩ nja no mahote kũingĩra mathukuru maitũ na Nyeri National twambĩrĩirie wĩra ũcio, nĩ tũ graduate andũ na twĩna kothi kuma 30 ĩrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩka yo recognition of prior learning. Na o thukuru ciothe harĩa irĩ rĩu, tondũ wĩra ũyũ wambĩrĩirie September last year, nĩ twacenjirie system ya kuma Kenya National Examination Council kana kuma igeranio cia theory based to practical based, our CBET. Twambĩrĩirie September last year na thukuru ciothe rĩu ira register kwambĩrĩria kũheana kĩgeranio kĩu kĩa recognition of prior learning, and our president is very passionate about it. Arauga kũndũ guothe tũreka affordable housing, mabundi marĩa marĩ kũu maheo certificate. Nyamũ ici county integrated CAIPs, onacio icio marauga mũndũ wothe gwaka kũu aheo kĩ a certificate, tondũ bundi ũcio nĩoĩ gwaka, nĩkĩo arĩ hau. Koguo andũ aitũ, na njĩra nguhĩ, na gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya watarĩria wauga matirathiĩ cukuru cia kothi cia moko, mathiĩ meke kĩgeranio nĩgetha mũndũ akorwo na karatathi ga kuonania, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga bundi ona nĩ ũĩ no acinĩrĩra, no ũkaremwo nĩ kũmwĩra athiĩ ethe wĩra handũ hana, tondũ wathiĩ gwetha wĩra kũu ndũkwĩrwo ũka tuone kana nĩ wĩgũcinĩrĩra, ũkwamba kũũrio maratathi maku nĩ marĩkũ. Nĩ marĩkũ. Wamenyeka nĩ ũthomeire wĩra ũcio, rĩu ũcoke wĩra rĩu cinĩrĩra tuone. Mr. Mwangi, tũngĩcenjia mwĩcirĩrie witũ na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, mawĩra marĩa tuoyaga na ũritũ nĩ marĩa ma mawobici maya ma gwĩkĩra thuti na kĩ na kĩ. No wathiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ Jeremani, UK, bũrũri wa America, mawĩra marĩa mekĩrĩirwo na kũu no ngiuga ũthondekaga mĩberethi, kana ũkoragwo wĩ plumber, kana uge wĩ thima mwaki, we nĩ mwaki ũhoragia, andũ othe marũgamaga nginya igũrũ nĩ gĩtĩo kĩrĩa ũhetwo. Nĩkĩ gĩtũmaga gũkũ mawĩra macio tũhanaga ta tũmahũthĩtie? Thengiũ Mũcoki. Nyambe njuge atĩ kuma independence our education system ndĩahotire kũ address kĩrĩa ithuĩ twendaga ta bũrũri, tondũ mindset ĩrĩa twaheirwo nĩ atĩ mũndũ athome nĩgetha akandĩkwo wĩra. Ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ, nĩgetha ũtuĩke we nĩwe plumber kana nĩwe engineer rĩ, kana nĩ ũgatuĩka mwarimũ wa gũthomithia andũ a technical rĩ, it is a very long course, you take years and years. Na ngwĩciria kuma 2013 we have made a big change ya gũtũma andũ mone TVET in a different way, na tũtingiuga nĩ tũrathiĩ ũru, tondũ no nginya andũ mambĩrĩrie handũ. Na o ũrĩa ngwĩrire, mũtaratara wa gĩthomo kana curriculum rĩ, nĩ muhimu, na tondũ nĩ tũcenjetie rĩu curriculum icio rĩ, rĩu tũkũruta mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra, na mũndũ ũcio nĩagũkorwo etĩkĩtie atĩ wĩra ũcio araruta nĩguo wĩra mwega. Tondũ ta rĩu no ngwĩre kĩrĩa graduation no tũgũka tũgĩka mweri 22 rĩ, tũtigakorwo na gown, tondũ that is also another way of brainwashing our mindset, tondũ there is no engineer ũbataire gũthiĩ graduation na gown ya black. Tũbataire gũkuona atĩrĩrĩ, if you are a firefighter, you are going with the full combat, and that is what we want to do on 22nd at KICC. If you are an engineer, we want to see you with the PPEs, ira ngobia tũthiaga twa site tukaheo, because you must start a place whereby everybody appreciates and acknowledges that this is my line. Na that we will be able to come conclusively tukauga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wa moko rĩ, nĩguo wĩra mwega na nĩguo ũratũrĩha. In fact, if you go to a country like German, mũndũ ũingĩraga dual TVET arĩ na mĩaka 16 akanjia wĩra wa moko thĩinĩ wa industry. Na agatrainwo thĩinĩ wa industry, mweri wa mbere aheagwo dollars 350, mwaka wa kerĩ akaheo kĩndũ $750, mwaka gatatũ akoragwo akĩheo $1350, akĩrĩkia rĩu nĩgetha andĩkwo nĩ kambuni ĩyo. So you can see wĩra wa moko ũrĩa ũhetwo gĩtĩo. We ndĩrahe andũ arĩa angĩ marathiĩ university kana marathiĩ raini ĩrĩa ĩngĩ, but mũndũ ũcio wetĩkĩra kũingĩra kĩ dual TVET. Ũguo nĩ tũbataire ta atongoria harĩa othe tũrĩ twambe tũiguithie ciana citũ atĩ wĩra wa moko wĩna bata thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, na wĩra wa moko nĩguo ũgũtũma tũthiĩ na mbere. Na njoke njũrie kĩũria kĩmwe na twĩyũrie, twĩna ciana nyingĩ mũno irĩkĩtie makothi maingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, no ciana icio ciothe rĩ, ũkona ciana icio gũtirĩ mũndũ ũrandĩkwo wĩra na othe marĩ mũciĩ, na icio ciana ciratũma ikorwo na a lot of frustration, a lot of depression, na nĩcio ũraigua magĩcoka magatuĩka rĩu magatuĩka addict a drugs, tondũ mĩaka yake yothe rĩ nĩ athomire gĩthomo gĩtareka atĩa? Gĩtaramũteithia. Gĩtaramũteithia. Na nĩho ndĩrauga even the president once again no ageretie mũno, tondũ most of our TVET institutions rĩ nĩ ihetwo Jitume Lab iria ira serve the institution na iga serve community. Ũguo nĩ ona ciana icio ciothe ina kũu nja rĩ, nĩcio nĩ iroka rĩu the gig economy gwa kũruta jobs, online jobs. Like now in Nyeri National Polytechnic, we have 100 computers operating 24 hours. And you see there are people who are coming. It's a way of mitigating. Before mwana ũcio amenye what next, because no nginya acarie where do I fit. So the system should be in a way we are able to, and we try hope CBC na CBET as we proceed, nĩ tũrĩkoragwo na pathways ya kũmenya mwana ũyũ abataire gũthiĩ raini ĩrĩkũ very early, tũtige gũtwara mwana akarĩkia university agacoka oka akauga niĩ ndigiri ĩyo tiyo ndendaga, akanjĩrĩria gũcoka thukuru ena mĩaka 25, 24. It's very frustrating. Kana ĩyo ndekire nĩ ũndũ wa mũciari. Nĩ ũndũ wa mũciari. Ĩyo nĩ mũciari Nĩ ndekĩire. Mũciari. So we need to actually look at our education system. Hena ũndũ ũngĩ ngoretwo ngĩyũria rĩrĩa twaria ũhoro wa kothi ici cia moko na equipment kana macini iria ihũthĩkaga nĩ arutwo gũthoma. Thukuru ici cia kothi cia moko nĩ itwaranaga na mahinda? Ndĩroria ũguo tondũ ta rĩu tũngĩrora thukuru ya kothi cia moko ya gũthomithia tuge makanika rĩ, macini na ngari iria hihi ciakorwo kana injini iria irahũthĩka gũthomithia arutwo hihi nĩ cia mĩaka ya 70, 80, na maũndũ marathiĩ macenjetie. Nĩ twaumire injini iria manual cia ndithũrũ, tũkĩehera iria cia kaburaita, tũgĩũka harĩ ici ingĩ automatic system. Ĩyo nĩ ĩna ngũrani na ĩrĩa rĩu thikũ ici tũraria ũhoro wa ngari irahũthĩra mota, iria irahũthĩra thitima. True. Nĩ gũkoragwo na gũkũra kana gũcenjia kwa macini icio nĩgetha itwarane na mahinda, nĩgetha mũrutwo ũrĩa ũmũthĩ ũreka kothi ya moko ya ũmakanika ndangĩhana na mũrutwo wekire kothi oro ĩyo mĩaka ya 90? Thank you, Mũcoki. Reke njuge atĩrĩrĩ, space ĩyo ya gũkorwo ũgĩtwarithania curriculum na industry rĩ, no njuge Kenya harĩa tũrĩ nĩ tũrakinyũkirie ikinya kuma the year 2021, tondũ nĩrĩo twambĩrĩirie gũthondeka curriculum citũ as a national polytechnic. And once again no nyende gũcokeria thirikari itũ ngatho. Rĩu twĩna 24 national polytechnics in Kenya, na every national polytechnic ina legal order, na that legal order allows the national polytechnic gũthondeka curriculum with the industry, and then they implement the curriculum and then they do the certification. Na hau niho tũra address issues cia relevance ya gĩthomo kĩrĩa tũreka, tondũ tũrauga ũmũthĩ tũngĩenda gũthondeka if you want to have a very good presenter of a radio station, a program like this one, Ta niĩ rĩu. Tawe rĩu ngũka nguoe ũrĩ industry, ngũria atĩrĩrĩ, wĩra waku wĩkaga atĩa waingĩra studio kuma kĩroko nginya hwainĩ? Then we list all those ones and then we say we want to train somebody like Mushoki. So what we are going to do, once we get the duties, then we convert them into a curriculum. So we are able to give you somebody who will come here without further training. No ngĩrora maũndũ maya mothe twĩkaga thikũ ici nĩ atĩrĩrĩ, wauma thukuru ũthiaga ũtuĩka management trainee tondũ nĩ ũtigĩtie. So that issue of management trainee is a cost kũrĩ the industry. So ingiuga when it comes to the disconnect between The industry and what you are training, it is now being addressed by the National Polytechnic, nĩgetha National Poly rĩ ithondeke curriculum ĩrĩa ĩgũtũma mũndũ ũcio akorwo arĩ at par with what is the industry wants. Na rĩu gũtigĩkorwo na atĩrĩrĩ na situation whereby nĩ wauma thukuru, wathiĩ industry, wakora macini, na wona macini ndũngĩhota kũruta wĩra nacio. But it is still a challenge, tondũ we cannot have thukuru-inĩ citũ atĩ macini ĩrĩa yauma ũmũthĩ nĩyo yarehwo thukuru. Na nĩkĩo rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũraugire kwambĩrĩria mweri wa gatano across the board. Mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. We are bringing what we are referring to, tũraria nyamũ ĩtagwo dual training, 50% in school na 50% industry, nĩgetha akorwo thukuru yakwa ndĩna macini ithano rĩ cia 19 kĩndũ cia 2015, na industry nĩ ĩrarehire macini cia other upgraded the year 2022 rĩ, mwana ũrĩa agĩkorwo na mbeca kuma thukuru no agathiĩ agatuĩka refined industry for the 50% of the time atakuwa huko. O arĩ o cukuru. O arĩ o athiaga na cukuru. Mbere na gĩthomo. So we, by the time we are through that, we will be able to close this gap completely. So we have the right curriculum from the industry, and we are training with the industry for the industry, and then from there you are in the school 50% of the time, you are in the industry for 50% of the time. Na no nyende kwĩra Mũcoki, na no nyende kuga atĩ tũretigĩra maũndũ macio mbere, but the industry nĩ willing gũkorwo ĩkĩthomithia na ithuĩ. Na no nyende kũheana example. Last week but one nĩ twakoretwo na activity Nyĩrĩ, na twetire industry 112 na matũheire slot 372 iria marenda gũtrain ithuĩ kuma May this year. So if we all go like that, and I, in this junction no nyende kuga mũndũ wothe wĩna industry na mũndũ wothe ũngĩhota gũtrain mwana adeclare slot iria angĩtũhe, no tũhote gũcioya na tũkorwo tũgĩkorwo ena Mũgatũma rĩu arutwo kuo. Tũgatũma arutwo kũu 50% of the time of the training and 50% in the long run. Mũndũ ũcio wa industry nĩ agũteithĩka na thukuru nĩ ĩgũteithĩka na mwana na mũrutwo kuma arĩ mũndũ complete. Tũtiriuga ũhoro wa half baked graduates. Kĩũria kĩa mũthia, Mr. Mwangi, tũkĩrĩkia rĩro, mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, ũhoro wĩgiĩ mentorship kana ũrĩa tũhũthagĩra ta mũhiano, ta rĩu nĩ tũiguaga mbunge makĩrũgama makauga, "Niĩ njĩtagwo mũmbunge ng'ania, ndathomeire cukuru wa Alliance." Hena CEO ũrũgamĩrĩire kambuni na athomeire cukuru wa Mary Hills kana kũndũ kũngĩ, cukuru nene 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 nene. Ũkona andũ arĩa mahetwo gĩtĩo, andũ arĩa matĩĩkĩte, andũ arĩa moĩkaine nĩ arĩa mathomeire thĩinĩ wa university ici. Ti kaingĩ wonaga andũ acio nene, mũndũ nĩ CEO kana pilot kana andũ ta acio, makiuga, "Niĩ ndathomeire thukuru wa Nyeri National Polytechnic na ngakinya harĩa nginyĩte." Koguo gũkũ thĩ nĩ tũrera arutwo aya mathiĩ cukuru, no harĩa igũrũ tũkaga mentors kana andũ maramonia no mũkinye hau, tondũ ũrĩa aya angĩ ambunge na aya mathomagia cukuru ici nene na nĩ maikaraga magĩtũririkanagia kaingĩ kaingĩ cukuru iria mathomeire. Mũcoki, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, it is known the A students are employed by C students. So Cokera hau. A students are are employed. Employed by C students. Yes. And Koguo ithuĩ arĩa twagĩire ĩ tũtiage don't kugaga atĩ nĩ twakinyire. Twakinyire because the C students are the industrialists. And they will employ anybody, whatever level of education that you have managed. And I don't want to mention people, but look at the industrialists and the people they have employed. Look at their level of education. So I would like to ningĩenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ matangĩtukana. Ndũngĩtukania maĩ na ũiro. Yeah. If you wa decide gũthiĩ university way all the way to PhD, you are going for knowledge and research. If you want to go TVET, eh, we ũrenda gũtuĩka mũndũ wa production. You want to create wealth. So andũ acio matiĩtainwo. So na ngwĩciria thĩinĩ wa Kenya tũrũaga haro itarĩ kĩrĩa itarĩ nĩ kwaga kũmenya andũ acio matirĩ ũndũ metainwo. Ũbataire mũndũ anyite raini yakwa nĩ ĩno na yakwa nĩ ĩno. Ũguo rĩ, if I become the best person wa gũkũria mũcere mwena nĩ ndĩna ĩka ngiri ta 5 rĩ, because I'm a technical person rĩ, wacha huyu mwingine akuje afanye research kwa hiyo 1,000 acres. Yeah, we are not the same. So ndingĩenda kuga atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, I'm happy tondũ ona atongoria arĩa twĩ nao, politicians arĩa twĩ nao, nĩ makinyĩte level ya kuga atĩrĩrĩ, TVET is the way to go. And I'm happy, like now on Friday in Nyeri National Polytechnic, my area MP, Honorable Duncan Mathenge, he is launching a bursary. And he has really campaigned people to come and take the bursary. Ya TVET. Ya TVET. Na tukamĩkĩra thukuru gwitũ. Rĩu my MP and other MPs in Nyeri, they are doing it. So it says that nĩ metĩkĩrĩte that is the way, that is the way to go. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mweri 5 nĩ ngakorwo na graduation. Graduation ĩyo ngakorwo ya Nyeri National rĩ, it will be the first of its own. Tondũ tũgakorwo tũkĩ graduate over 1,000 students arĩa matathirire kothi cia theory, mathirire kothi cia CBET, cia wĩra wa moko, atĩ mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atharie injini ũmũthĩ, nĩ akũmĩtharia. Na tũra expect na nĩ tũkuona within the next few months, nĩ tũkuona kana ciana icio nĩ igũkorwo ciatuĩka absorbed. So ndingiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ metĩkĩrĩte, na harĩa twarĩ 2013 backwards, is not where we are. Na ndingiuga mũndũ wothe okĩra kĩroko, what you do, you do TVET. In the course of the day, what you do, you do TVET. Nguo ici twĩkĩrĩte, metha ici tũraikarĩra, itĩ ici tũikarĩire haha, it is TVET. Nĩ TVET. So TVET is a way of life. Ũguo tũngĩmenya ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩkauga atĩrĩrĩ. In fact, when I look at this studio, this is all TVET. No mũndũ no ithuĩ tũikarĩte thĩ as an individual which we are not TVET. So everything else is TVET. Ũguo ndingiuga atĩrĩ, andũ othe mangĩrora TVET in that way, that is a way of life, then we can know where to going to invest in terms of skills. Thank you. Thank you. Thank you mũno, Mr. Mwangi. Wandirikania he handũ njĩrĩga gũtwara kamacini gakwa ka Jeremani. Ũrĩa wathondekagĩra kamacini kau nĩ gakari. Twĩkaga mathabu nake hau ũrĩa mbeca iria onaga, na tweka mbeca icio mweri mũgima, warora mbeca iria mechanic ũcio arathũkũma rĩ, ũkarigwo ĩno thuti. True, that is very true. There is a lot of money. There is a lot of money in a TVET system. Na nikio turauga TVET system rĩ, it is the one that is going to grow the economy. Na tukĩrĩkia, please, no nyende kuga atĩrĩrĩ, thirikari ya our president, Dr. Samuel Ruto, has invested in TVET. The new funding model ĩrĩa atangathire mweri 3 wa gatano last year na ĩkĩanjia wĩra September last year, rĩrĩa tuonire ciana igĩũka thukuru, nĩ ciana icio nĩrambĩrĩirie kũheo mbeca. Na no ngwĩre ciana icio iria irĩ thukuru wa Nyeri National Polytechnic, twĩna ciana nyingĩ mũno iraheirwo 57,000, no 47,000, na the school fees, president nĩ augire nĩ 67,189 across the board. Na no igua mwana ũcio naheo ngiri 47, ciatigara cigana? Ngiri 20. Kĩbaũ. Haya, ndarathiĩ kwa HELB, na HELB nayo nĩ ramũhe mbeca na ĩkamũhe nginya cia upkeep ngiri 18. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, ciana iria ciothe irĩ mĩciĩ cingĩre mathukuru mainĩ. Twamba ndauga twĩna ciana 71,000 in Mount Kenya region. We have a capacity of 150 in those institutions. We can double. Na twarĩkia kũ double rĩ, ciana icio cingĩre thukuru yome, ciaingĩra thukuru yome rĩ, ma apply the loan the education fund. Education fund ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, ĩra classify ciana category cigana? Inya. Inya. Harĩ mwana vulnerable, na mwana ũcio araheo 80% free money by the government, 80% of 67, ũguo araheo 53,000. Ũcio nĩ mwana rĩu, ũcio nĩ mwana wa ndigwa, nĩ mwana ũtarĩ na mũndũ ũngĩhota kũmũrera na kĩ na kĩ. Agacoka HELB ĩkamũhe ngiri icio irĩ igũrũ, the other balance of 20. Ũguo ndararĩha kĩndũ, ararĩha zero. Unaona? Na no apply upkeep kũrĩ HELB ya 18,000. Tugakorwo na category ya kerĩ, needy, highly needy, nake akaheo 70%, which translates to 47,000 free of charge by the government out of 67. Tugathiĩ ya gatatũ. Nake ũcio ũraheo 50%, which translates to 33,000 free of charge. Mwana ũrĩa waku na mwana wakwa rĩu ũrĩa tũngiuga ithuĩ nĩ tũrehota rĩ, araheo ngiri 23 nĩ thirikari bure, agacoka akaheo rũni rwa mbeca icio ingĩ ciothe. Ũguo gũtirĩ mwana ũbatiĩ gũkorwo mũciĩ auge atĩrĩrĩ, ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ kĩ, Gũtirĩ na kĩgwati. Gũtirĩ na kĩgwati. Na hĩndĩ ĩyo ndũthiĩte kwa bursary ya MCA, ndũthiĩte kwa bursary ya MP, ndũthiĩte kwa bursary ya county, na ndũrĩ ũrathiĩ kwa women rep. Na ithuĩ tũregete gũthoma. Ũguo rĩ, niĩ no nyende atongoria othe harĩa marĩ mere ciana ici ciũke mathukuru maitũ tũciregister. Na ndauga Friday mũheshimiwa DMM wa Rware Ward nĩ launch bursary, na arĩa mauga kwĩyandĩkithia by Friday, mũndũ wothe nĩ agakorwo na 7,000. Asante. Na heo 7,000 rĩ, nĩetereirwo nĩ 47,000. Akwaga gũthoma nĩkĩ? Nĩ hake, nĩ hake mwande. Thank Thank you you, mũno, thank Mr. Mwangi. Mũndũ ũgwĩtwo David Mwangi nĩ mũrutani mũnene kana principal wa Nyeri National Polytechnic. Nĩ waigua gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ aitũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matingĩrĩte thĩinĩ wa macukuru maya, na hau nĩho ũngĩhota gũthiĩ kwĩyandĩka wĩra waku, tondũ warĩkia ũhoro wĩgiĩ gũcinĩrĩra, no ũgũre macini yaku ya gũcinĩrĩra wanjie gũcinĩrĩra. Wathomera kothi ya mbaũ, nĩ ũkũgũra randa, thoo na indo icio ingĩ, ũthondeke tũindo ũkũhota kwendia na kũu. Hau nĩho tũgũkinya mũthia ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ciũria ciuma nyingĩ mũno haha, nĩ ngũcionete, no kumana na mathaa ndikũhota gũkorwo ngĩcirongoreria. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanithio. Tũrĩkĩrie hau, cemania rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, mũgeni witũ oĩkaine ta David Mwangi. Gĩa na ũtukũ mwega. Tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Gũtirĩ kĩndũ mũkuona.